Ũyũ nĩguo tukũ witũ, ũka tũcire, twaranĩrie, tũigue ũrĩa Ngai egũtwĩra. Thengiũ mũno. Karibu. Na wĩ mwandĩki wa maũndũ, no kana mabuku maingĩ Rĩu mũno. Mabuku marĩa ndakwĩrĩte twaragia gender intelligence, mbuku nĩyo imire. O ĩno ya gender Ĩĩ, intelligence. Nĩyo twaragĩrĩria haha, tũkaiga ũtiganu wa mũndũrũme na mũtumia na ũrĩa mabatiĩ kũmenyana. Ah, tofauti icio rĩrĩa ciagongana nĩ ciakagia mwaki, no hangĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo ũgĩ na ũmenyi, hagĩaga na flow. Tũgacoka tũkoiga mũtumia is a trailblazer, a trailblazer woman in the 21st century. Maũndũ macio nĩmo njaragĩria atumia, ona nomo ndĩraragia na kũrĩa ndĩrathiĩte. Ah, majuu rĩu nĩ ndĩragĩũkire na nĩ njandĩkĩte mabuku. Ũrarĩ majuu? Ya, nĩ ndagĩthiĩte. Icio is a story of another day. It's a story of another day. Nĩ tũrĩaria karũgano kau hĩndĩ ĩngĩ. Kararĩ kega. Nĩ ndakena. Karibu sana. Asante. Na of course Kenya nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ maingĩ mũno. Na bottom line, twacoka ho maratũcokia thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo njiarwa itiganĩte. Njiarwa. Yes, andũ maciarĩtwo mĩaka fulani, gatagatĩ ka mĩaka fulani, na maki experience maũndũ fulani. Na ũgĩtũtarĩria wega mũno hĩndĩ waikarĩte. Hĩndĩ twaikarĩte o haha tũgĩcitarĩria. Rĩrĩa mahikaga kwao, rĩrĩa gwatuagwo kahũa. Andũ mora mahikaga Ndithemba. Andũ kũrĩ ithuĩ andũ arika ritũ mahikaga Ndithemba matigatue kahũa Januari ĩgakinya. No rũciaro na maũndũ maruo. No mũthuri, kwenda tũhutie trends kana maũndũ marĩa makoretwo magĩcenjia. Rĩu magĩcenjia. Thengiũ. Ũkwenda twanjie ha? Tũkũmanjĩrĩria rĩrĩ, nyambe njuge tũrokĩrire na ndikwenda gũcoka kũnene mũno. Ndathiĩ na kũrĩa ndathire mweri wena rĩ, twambire tũkĩgĩa na maũndũ maritũ nĩguo guokire mũiyũro wa maĩ. Oh, yes, there were Ndarĩ na floods. kũrĩa na twatũraga twĩroragĩra, tũgakĩrorera ũrĩa kũrathiĩ. Thutha ũcio rĩ, tũtinaikara mũno, tũrakorwo nĩ ũndũ Kĩhuhũkanio. Kĩhuhũkanio. Generation ĩno rĩ, ĩraka ĩratũthiĩ mbere na twamacũthĩrĩria Gen Z ũrĩa marekire maũndũ, rũciaro rũu rĩ, tũrona ti kaũndũ kaira. Gaka nĩ kaũndũ gathiĩte gagathiĩ, maũndũ mao nĩ polished, maharĩrĩirio. Tũkĩrigwo atĩrĩrĩ, maharĩrĩirio twĩkũ? Twĩkũ? Na twarĩ o nyũmba ĩno. Mahĩtũkĩire. Ĩĩ, na no ithuĩ twagũraga airtime, na no ithuĩ twagũraga WiFi. Twarĩhaga nginya WiFi. Ĩĩ, no mbeca cia WiFi nĩ ciaingĩhaga mũno, tũgatinda tũkĩrwo tũ renew na nitumie kitu kidogo, ndio ninunue airtime. Kumbe nĩ maũndũ mabangagwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrokĩrire twĩna ũndũ ũtiganĩte wa njiarwa, na kũragĩa na rũciaro rwerũ, na ndeto ĩyo ti ya rĩu. Ona hĩndĩ ya Musa na hĩndĩ ya Farao nĩ kweragwo gũkĩgĩa na rũciaro rwerũ rũtoĩ kana rwekĩte, rũtiamenyaga na hau ruoĩ na harĩa rũthiĩte. Koguo ndeto ĩno ĩkĩkĩte ya kuona maũndũ merũ mokĩra o rĩmwe rĩ, ti ũndũ mũgeni. No nĩ tũrokĩrire tũrakora atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na rũciaro rwerũ rwĩbangĩte, rũramenya maũndũ, na maũndũ maruo nĩ very well polished. Na rĩu tondũ maingĩrĩte thĩinĩ wa technology kana digital rĩ, kũu nĩ kũndũ tũhana ta tũtarathiĩ, tondũ ti aciari aingĩ na ti andũ aingĩ makĩraga SMS, na mathiĩ mũno M-Pesa, ĩyo nĩyo mũno. Na na ĩgĩthiĩ WhatsApp. mũno. Ĩĩ, na andũ WhatsApp. aingĩ makĩaria ũhoro wa WhatsApp rĩ, ũmũragia nĩ wathomire WhatsApp ndagũtũmĩra, akwĩra atĩrĩrĩ, ndiĩrĩga gũthiĩ ona atarĩ gũthiĩ na magũrũ, aingĩre na iratũ WhatsApp kũringana na ũrĩa araria. Nĩ thabarĩ na no kwĩka. Rĩu andũ aya nao maragĩkorirwo kũu nĩkuo matũra matũraga, na to ũguo, magakorwo nginya app yao menayo ĩrĩa ithuĩ tũtaraingĩra kũringana na mĩaka. Ĩno Nĩ ĩracenswo nĩ mĩaka. Ĩĩ, nĩ ĩrace ndũngĩingĩra kũu na ndũrĩ wekora na ndũretĩkĩrio unless you are given space, tondũ nĩ tũronire our president akĩrwo nĩ aheo space. Nĩ ta privilege ũka ũkorwo hamwe na ithuĩ, no tũrĩ onao mĩciĩ. Thĩna wa ti kũingĩra rĩ, ona ũngĩingĩra kũ no ũrigwo. No Ndanona andũ ũgwĩka atĩa? maingĩrĩte makauga ndingĩhota. Ndirahota kũmenya ũrĩa kũrathiĩ, tondũ nginya mĩario ĩrĩa ĩrario, language ĩrĩa ĩrario, ndiranyita. Syllabus ĩgatuĩka Syllabus ndĩrateng'era coverage mũno. rĩ, ĩĩ, na kĩrathi kĩrĩa ũkwĩrĩtwo rĩ, ũkoima ũtanamenya mwarimũ nĩ arĩkia. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tũrekorire kũu na ũndũ ũrĩa ndakenera, Kameme, nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũrenda mũno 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 gũtũtaũrĩra nĩgetha mũthikĩrĩria amenye atĩrĩrĩ, tũgũikara atĩa, tondũ ngĩra mũthikĩrĩria rĩ, aya tũtiracoka na thutha. It is a way to go haha, it is a way to go. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũmba kĩrĩa tugaga atĩ kiugo kĩrĩa kĩna njaũ gĩtiagaga rũciũ. Njaũ citũ nĩcio ici rĩu, no nginya tũmenye ũrĩa tũgũikara nacio nĩgetha tũhote gũthiĩ. Nĩ ituĩka rĩrokire, tũrakora maũndũ tofauti nĩ matũkora, na no nginya tũmenye, na nĩkĩo twĩ haha tũteithie. Technology nĩ icangĩire mũno. It's the actually nĩyo it's a, Nĩyo mũno. Nĩyo catalyst, eh? Yes, tũmĩtaga it is the transitional catalyst. Nĩyo Ĩtũmĩte. Ya trigger na ya shoot, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ndoiga mwana ũcio mwĩnake sitting room no arabanga maũndũ ũrĩ o hau through technology. Koguo nĩyo ĩtũmĩte maũndũ yao ĩgakorwo it is nĩ mbere mũno, nĩ advance mũno. Ithuĩ nĩ twatigwo kũndũ kũngĩ gwa tũ apps tũngĩ. Ona rĩrĩa twathire WhatsApp, rĩrĩa twathire Facebook, makĩona arĩa mara aya tũragĩta aya rĩ, tũrameta Gen Z, na ithuĩ maratwĩra inu, maratwĩta inua jamii. Mũndũ wothe nĩ inua jamii, inua jamii. Rĩrĩa yathire Facebook rĩ, nĩũĩ nĩ mathamire na mathamire. Nĩ ũrĩ wona mbogo? Tũretwo inua jamii. Inua jamii, tũretwo inua. Kĩu ndiguĩte, kĩrĩa njiguĩte. Ndũrĩ ũramenya? Nĩ vintage. Ah, ĩyo na Gĩkũyũ rĩ, na Gĩthweri rĩ, nĩ inu wĩ inu andũ othe me hau thate na kũu rĩ bote rĩ, Nĩ inua jamii. mambatĩte ũguo rĩ, nĩ inua jamii. No niĩ nĩ ndĩreciragia inua jamii nĩ my mother, nĩ mami ũrĩa ũthiaga kũheo kĩndũ Equity, kanyamũ kanini. Ndĩrakora nĩndekĩrwo inua Ona we nĩ jamii. inua jamii. Ndĩ inua jamii rĩu. Kĩrĩa kĩratũmire rĩrĩa twathire Facebook rĩ, tũgĩkinya Facebook tondũ makinyĩte tene rĩ, nĩ Makiuma. mathamire Ĩĩ, nĩ ũrĩa mathamire. mbogo ithamaga igĩthiĩ Very Tanzania. true, very true. Ciana gũkũ na manga ithiaga ikĩrĩte rũĩ ithiĩte. The great Ũguo migration. There was a great exodus, mass exodus, magĩthiĩ Twitter, magĩthiĩ Instagram na kũu Na Snapchat. Na icio rĩu njerũ tũtirakinyĩte kũu. Na rĩu tondũ Ngai nĩ aragĩtũmire tũmenye nĩ cioka rĩ, tũtirĩ tũraingĩra na tigwĩciria nĩ tũrĩrekererio. Tũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ nĩ gwathiĩ ũũ, trend ĩno nĩ yoka rĩ, na trends ũndũ ũmwe wa matĩna maya, matiũkaga na thikũ 2. Ũngĩrora ndeto ĩno, ĩna matĩna. Ĩkinyũkĩtie. Ĩkinyũkĩtie na ĩga succeed na ĩgathi ĩgacoka rĩu ĩgakinya haha tondũ tũrakorire wĩra mũrĩku. Tũtinakora Tũronire finished product. Finished. Tũtinona raw material, tũtinakora. Mũtiamenyire gũgĩturwo. Ĩni na tũkĩbangĩrwo. Na ũndũ ũmwe ndĩramakire wa andũ aya kũnyitana gĩthemba gĩkĩ nĩ ũhoro wao gũkorwo atĩ matingĩ leak secret. Nĩ arũme. Ndeto ici irekirwo nginya tũirĩtu tũrĩa twĩragwo nĩ twaragia, ithuĩ twĩragwo ndũkere sister yaku kaũndũ ĩ nĩ gekuga. Marerirwo na anake na airĩtu marathire parallel, marakira tũroka gũciona i final. Rĩu ndeto ĩyo no nginya tũikare thĩ na ndĩtũremete, nĩkĩo twĩ haha, nĩgetha tũhote kũmenya atĩ tondũ nĩ twakinya ithuĩ twĩna hinya nĩ tũkũhota gũkũ. Rĩrĩa wagweta WhatsApp, atĩ maugaga nĩ gũthiĩ nĩ marathiĩ gũthiĩ tarĩ magũrũ arathiĩ ahaice ngari ngĩona ambe thambe. Ngĩona screenshot. Atĩ ndiĩrĩga gũthiĩ WhatsApp. Ngamũria atĩrĩ, ithuĩ ndũkĩrĩ onayo haha, ndiĩrĩga gũthiĩ tarĩ gũthiĩ na magũrũ. Ndarikana ngĩona screenshot ya andũ aya nini, ũrĩa mareka rĩ, nĩ marathondeka family WhatsApp group. Baba agekĩrwo ho, Baba. mami agekĩrwo ho. Ithuothe twĩ hau. Ĩĩ, na ta sister yaku arĩa e bũrũri ũrĩa ũngĩ mũgakorwo mwĩho. Baba wa group ĩyo aigire atĩrĩrĩ, andĩkire akiuga atĩrĩrĩ, agĩkĩra emoji nĩ tũnyamũ tũtũ tũtũmagwo, "Nĩ ndatũma tuothe twa mwaka ũyũ." Ndegũtũma rĩngĩ. Na nĩ ndawicĩra andũ othe nginya December. Happy birthday. Happy birthday andũ andũ othe. Othe. Mũtiga gũtinda mũgĩtũma indo kũu. Mũtige. Tũnyamũ tũhana ũguo tũroka tũhana ũũ. Atũmire ciothe akiuga nĩ areact. Areact ĩtagwo atĩrĩrĩ, areact in arrears and in advance, in arrears and in advance. Nĩ ũcio rĩu reke abataraga rũgendo. Atĩrĩrie. Ai, Aciari nĩ ahatĩrĩrie. Aciari nĩ ahatĩrĩrie. Mũrerwo mũchati, mũgacoka mũgekĩrwo ĩngĩ namba ĩrĩa ĩtũmaga mwarie inyuothe, na rĩu mũciari nĩ ararigwo ngwaria ndĩaria rĩ. Now kĩndũ gĩkĩ tũronire kĩhuhũkanio, okay, whatever it is, tũngĩkĩnyita atĩa trend ĩno nĩgetha ĩtuĩke ĩtũmĩhũthĩre to our advantage? Tondũ kaingĩ kĩoneka rĩ, of course andũ mena maũigui matiganĩte, kũringana of course nginya harĩa marĩ rũrĩ. He andũ maraigua ĩhĩ matingĩrekire ũguo, na he andũ maraiga mekĩte wega mũno. But kuma family tũkĩaria, tondũ mũthingi wa maũndũ mothe nĩ Nĩ family family. rĩ, tũngĩhũthĩra ũndũ ũyũ atĩa na Gen Z aya atĩa gũtigĩrĩra it's for the good of the family? Rĩu rĩ, ndeto ĩno rĩ, hakwa ngĩmĩrora rĩ, nĩ itĩna tũkinyĩte tũtangĩcoka na thutha. Na ũndũ wa kerĩ rĩ, ndeto ĩno ti overall negative. Ndeto ĩno ĩna maũndũ mayo mega mũno. Mega. Maiyũire hau atĩ mangĩthiĩ gũthutũkanio ũguo tũrute one by by one, one. Tũngĩamba tũturie ndu twĩre Ngai nĩ wega. Number three, ciana ici nĩ iraumĩrire. Na communication skills cia igũrũ mũno, tondũ nginya kĩambĩrĩria harĩa tũra tũra rĩo nĩ rĩrĩa tũramoneire rĩ, tũramonire makĩenda kuga atĩrĩrĩ, tũthikĩrĩriei. Ona ndeto ĩyo korwo nĩ yathire ĩgĩtindĩkangwo rĩ, tũthikĩrĩriei, tondũ generation ĩno rũciaro rũrũ ti ruo rũrĩa. Na nĩ mahota kwĩyaria. Nĩ mararia. Na makauga ndĩrenda kĩna. Tũrenda kĩna. Na nĩ tũrenda hana. Kĩna na tũtirĩ na thĩna na tũtirĩ na haro. Ona nĩ tweka atĩrĩrĩ, twathiĩ ikinya rĩngĩ, twaiga twekĩra nguo ihana ũna, tũgerie gũkĩmwĩra muone atĩrĩrĩ, twĩna thayũ, tondũ nĩ mwagire kuona. Na nĩ mataũkĩtwo kĩrĩa maratetera. Kĩrĩa maratetera. Matiraria from Aca, tiga ũguo, constitution na yathondekirwo, yagarũrirwo me ciana rĩ, amwe rĩ no mamiũĩ. No mamĩthoma. Nĩ maikarĩte thĩ makerwo mũndũ wothe athome. Ũkĩaria ũratumũra kanua kumanagia na point ya Maramĩquote ta wisdom. mawakiri. Yeah, ta mawakiri. Aiya, mahana wakiri othe. Maramĩquote Gũtirĩ ta mawakiri. Ta wakiri. Rĩu nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ, tũngĩhota gũthutũkania nyama ya kũrĩo na ya Ya gũteo. gũteo. Mũciari thikĩrĩria, na Kenyans thikĩrĩriai, ũrĩa tũbatiĩ gwĩka na generation ĩno na rũciaro rũrũ, nĩ Ngai atũteithie tũthikananĩrĩrie na tũteithanie, tũmenye nyama ya kũrĩo na ya gũteo. Nĩ ndeto irĩkũ tũrona itarĩ njega harĩa marokire tũreciria matineka wega rĩ, maraumĩrĩire na mũini wa rwĩmbo wainaga atĩrĩrĩ, harĩa ndaumĩrĩire, atĩ harĩa he rwĩmbo rũinagwo harĩa ndaumĩrĩire aya Nĩ ngenaga nĩ rĩrĩa ndaimĩrire gwaku, kana tiguo rũu? Rĩu rũru atĩ harĩa ndoimĩrĩire ũguo, andũ aya arĩa maraumĩrĩire rĩ, maraumĩrĩire hĩndĩ ĩna nditi ĩrakĩ ya kĩbũrũri ya financial bill. No rĩu rĩ, korwo nĩ maumĩte mbere na tũũndũ tũngĩ rĩ, nĩ tũngĩrakĩona maũndũ ma positive. No ona rĩu maraumĩrire, tũramona me barabara-inĩ rĩ, no twende gũthutũkania maũndũ marĩa mega mangĩhota kuma ndeto-inĩ ĩno. Number one, nĩ mara andũ aya mena ihinda rĩa kuga tũthikĩrĩriei. Number two, communication skills ciao ci igũrũ. Number three, mena vocabulary enough, ciugo enough cia kũhota kwĩyaria. Matirahũahũĩrwo nĩ. Matirahũahũĩrwo. Ũndũ wa kana ũrĩa ndĩrona na ũrĩa hihi ũratũtuire nda, tũratuĩka nda ĩno, nĩ rũũ nĩ rũciaro rũtarĩ kabira. Ooh, that's a Rũtirĩ. very good thing. Na rĩu ĩno, it is a positive. Very good thing. Ũndũ ũyũ ũngĩkĩrĩrwo Tell you, na ũndũ ũyũ tũgeretie kũhũrana naguo tondũ Twahũrana- a very long time. As long as Ta kuma rĩrĩa twaciarirwo twaciarirwo ta bũrũri twakorire o ũguo. Na nĩ mahotete kenjuge yaigire kana kũ rise above the tribalism thĩno, mbegũ ĩyo yahandirwo, tondũ nĩ he mũndũ wahandire mbegũ ĩyo Yahandirwo o tene. Ĩkoretwo ĩkĩgayania a Kenya. Aya matirenda kũmenya. Matiũĩ. Wa mbere, marereirwo estate ĩmwe, tũririkane, nyũmba kwa nyũmba, tondũ no nginya tũcoke na harĩa thutha tũ research atĩrĩrĩ, ithuĩ twagĩire nayo nĩkĩ? Ũmenye niĩ ndoĩ Central. Very Ũrĩa ũngĩ true. oĩ harĩa aciarĩirwo, ũrĩa ũngĩ oĩ kũrĩa cia andũ aya rĩ. Na thukuru wathoma nĩ ũthomere kĩa kanja hau hanyu. Na twarutagwo syllabus ya standard one, twarutagwo atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũmũrikaria wĩrute gũthoma, he ibuku rĩtagwo Wĩrute Gũthoma. Ndĩrĩũĩ. Cegere he itete hihi ini nĩ rĩu moko ma komo. Rĩu ĩ moko ma komo rĩ, komo rĩ, komo ndatũraga na rĩu rĩ, komo nĩ eherire, tũkĩgĩa na Chemichemi ya Kiswahili, tukĩgĩa na Chemichemi ya Kiswahili, tukĩgĩa na mabuku mangĩ. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũĩ na twĩ mbere tũrĩ andũ andũ mathiĩte rĩ, ta nĩ tũcokie meciria tũhote kũmenya gũtigithũkania ndeto ici. Wa mbere, marereirwo nyũmba ĩno na ĩno, koguo mahũthĩrire ruga ĩyo ĩmwe. Ĩmwe. Ithuĩ tũgĩthiĩ na harĩa thutha tũkaria ruga itũ rĩ, o mauma nja rĩ, Mararia. maragia ĩmwe. Na marona ũrũmwe. Na marona ũrũmwe. No marĩtwa monaga nĩ tofauti. Yes. Urbanization he kĩndũ yaciara kĩega. Urbanization nĩ yaciara kĩndũ kĩa bata na kĩa goro. Reke ndĩmwĩre, gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩega, nĩ kĩndũ gĩthaka. Ciana citũ ciumagarĩte ikaria ruo. Ona ũngĩthiĩ cukuru na ndĩrarĩ ona nĩ ngwĩra principal wa Kangaroo Girls, thank you nĩ kũnjĩta Saturday rĩ, mararĩ na play ĩrarĩ njega mũno. Makinya kũina Gĩkũyũ rĩ, mũirĩtu mũnjaruo na tũrakunyagwo tũkerwo atĩrĩrĩ, ũrĩa nĩ Ochieng arainaga Gĩkũyũ, akaina tũkamwĩrorera nginya kĩrĩa gũtaũka. Twa alpha rĩ, tũraina ciothe. Ini maraina ciothe na nginya ndarogora, tũkarigwo atĩrĩrĩ, amenyeire kũ? Tondũ akũrĩte aiguĩte that language. Na ũguo ũndũ wa gũkorwo ciana ici nĩ ciarerirwo ũũ, syllabus nĩ yagarũrire ici ciana citũ, nĩ maciaro, nĩ moimĩrĩra ma maũndũ merũ ma urbanization. Na tũtingĩcoka na thutha, tondũ tũtika ona kũrĩa ma, in fact, thĩna wao gũthoma nĩ gũthoma Gĩkũyũ. Gĩkũyũ na ruga icio ingĩ rĩ, nĩ irĩ thĩna gũthoma. Koguo point ĩyo nĩ tũnyite atĩ ciana citũ nĩ ihotete kũrũga igũrũ hau na ikahota kwanjia ruga ĩyo ĩmwe. Na rĩu tũngĩhota gwĩkĩrĩra ndeto One ĩno rĩ, nation. one nation ĩtagwo Kenya na ndĩnagayanio na kĩndũ kĩngĩ. And then one peaceful nation. One peace, kiugo Hena peaceful. hena thayũ Ĩyo mũingĩ ĩtagwo mũno. adjective. Adjective Adje- nĩ ũrarĩa adverb na adjective na nĩ kwenda kũrorwo mũno, ĩraminu a lot kiugo kĩu wekĩra mbere ya nation. One peaceful peaceful nation. Tondũ ya kũndũ kũngĩ tũiguaga ta Somalia na Sudan, nation yao Let me ĩna tell you. kiugo kĩngĩ Rĩrĩa haha. tũraria nawe, Yes. I would understand kĩrĩa kĩratũma andũ aya makorwo me threat. Yes, nĩwanyita. They are a threat to others. Tiga ũguo, to the system ya andũ arĩa makoretwo makĩĩguna gwa Makĩĩguna. kahinda karaihu Kanene. nĩ ũndũ wa ũtengamano. Ũtengamano ũyũ. Ũyũ. Gũtigithũkanio. Kũgayania gũkũ kwa andũ. Koguo nĩkĩo ũkuona nginya magĩtũmĩrwo goons. Goons na makekirwo tũndũ ta tũu nĩgetha gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ kwagĩa na thĩna. Nĩ kiugo gĩkĩ nation kĩrongererwo kiugo kĩngĩ. Thayũ. Ĩ, ngũria Kenyans tũikare na nation rĩ, yongererwo kiugo kĩega gĩkĩ wanjĩra peace, na tũcoke tuongerere kĩngĩ one, na tũtikongerere ciugo ingĩ, gĩtikae kũgarũrwo, peace gĩtikagarũrwo gĩtuĩke war. Eke mũndũ wothe o harĩa twarũma thĩinĩ wa Kenya Na reke ngwĩre. anyite kiugo kĩu thayũ, bũrũri mwega. Mũtumia ũngĩ mũrata wakwa ndũĩ twĩ ngurubu-inĩ o WhatsApp ici, ndũĩ ciĩ maũndũ maingĩ na twĩ andũ a mĩaka matiganĩte, agokĩrĩria aroria atĩrĩrĩ, harĩ kĩ mũrahe ciana ici Gen Z? Kĩ mũramahe irio? Nĩkĩ tũramahe? Matirĩ na guoya. Matirĩ. Nĩ ta marokĩra rũcinĩ magakundio ndũcia antifia. Yes, no ciana ici ũngĩrora rĩ, ici nocio ingĩcoka na hau thutha rĩ, hĩndĩ ya Mau Mau rĩ, anake no maumĩrire. Airĩtu matioimĩrire, no nĩ marũire na njĩra ciao thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wothe. Hĩndĩ ya majaneti ngĩarĩria bũrũri wothe, ao andũ nĩ marũire tondũ airĩtu gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, matiathire kũrũa, no no nĩo. Nĩ mekagĩra irio mwĩrĩ. Makamatwarĩra. Makuaga mwĩrĩ magatua atĩ nĩ mbũri mareka atĩa. Maratwarĩra. No githĩ kumbe nĩ irio maraiga na waya magake rĩu rĩ ĩnji no ĩno na tondũ maroiga atĩrĩrĩ na by the way, mũndũ ũcio mwanake na mũirĩtu ndahana tawe tondũ ũikarĩte haha rĩ, haha thĩinĩ tũreciria ũhoro wa ciana. Mwana wakwa ndingĩenda njage kũinũka ekũrĩa kĩ, we araiga atĩrĩrĩ, atigire ahinga nyũmba na ti yake, koguo ndarĩ na bata wa gũcoka, koguo mũtũrĩre wake aumagara nja rĩ, Nĩ athiĩ enaguo. naguo wothe. They are self-contained. Mena It is a self-contained generation at the moment tondũ no marĩgĩkinya gĩtĩna gĩa kũgĩa na mĩciĩ. No ihinda rĩrĩ ndarĩ mũirĩtu ũyũ akabagi rĩ, agekĩra haha gatiĩkagĩrwo. Na kangĩ gatitũraga. karohagwo haha. Kohagĩrwo haha rĩ, gũtirĩ kĩndũ atarĩ nakĩo. Thimũ Ena ĩ hau. thimũ, ena lipstick, kila kitu. Maĩ me moko. Maĩ me moko. Mbia Akuire cia M-Pesa. na M-Pesa ona itirĩ note. Akuire mũtũrĩre wake wothe. Wothe. Athiĩ naguo kĩrĩa atigĩte na thutha, na maratwĩra ũũ, nĩ ndĩraiguire magĩtwĩra no mũciari, no maroiga mũciari we ti priority ihinda rĩrĩ, is a nation, tondũ bũrũri wagĩra mũciari nĩ wagĩrĩrwo. Koguo nĩ marona kũndũ kũngĩ korwo ciana ici no tũcinyite ndeto ĩno ya gũkorwo nĩ manyitana, tũtige kũmĩona ĩ njũru, tũhote kũmĩthaya ĩtũrehere maciaro marĩa ĩ no gũkorwo mahoya marĩa tũtũire tũhoyaga nĩmo maya. Maya. Na tondũ macokio tũtiramenya Ngai nĩoki nĩokire. Thengiũ nĩ tondũ nĩ tũragĩthiĩ tũkĩaragia ũĩ, nĩ tũmarũngei, nĩ tũmarĩriei, tũmere atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo njĩra. Nĩ tũgũka hau na twathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kurumũki kana kũrora njiaro itiganĩte na ma changes kana the mogarũrũku marĩa mokĩte na rũciaro rũrũ rwerũ. Na ona Dr. nĩkĩo ngwĩraga gũkorwo ndagĩtarĩ ti ũndũ mũhũthũ we. Maciaro ma urbanization nĩ twamona ũrĩa tũtũire tugĩte, nĩ tuokire gũkũ Nairobi tũtiũĩ, tũtiũaine, ciana nĩ ciamenyanire, inyuĩ nĩ inyuĩ mũtoaine aciari. Haya, thikĩra tũgĩthiĩ na mbere, no ũkorwo wĩ mũhotani witũ wa kana thĩinĩ wa *317# gwĩkĩra gatagatĩ ga 70 shillings and 1000 Kenyan shillings iria ũgũtanahĩrwo kana iria ũkũhota gũikia kũu rĩmwe merĩ matatũ, ũgathura between box number 1 all the way to box number 5. Every box ĩna cekeri, o gathandũkũ o gathandũkũ kena cekeri na nĩ ciaku, koguo we nĩwe ũgwĩthurĩra mbeca iria ũkwenda gũkorwo ũkĩoya, na no ũgwĩre ũkorwo na mũnyaka ũthure nginya 500,000 gathandũkũ karĩa ũgũkorwo ũgĩthura. Koguo geria. Hau thĩinĩ wa *317#, gwĩkĩra nĩ 70 to 1000 Kenyan shillings, na ũgakorwo ũgĩcagũra between box number 1 na ũgakorwo ũgĩthura all the way to number 5. Tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, ngwirikana gwĩra waikara haha ũkũhĩga nĩ ũgũtaũkwo nĩ maũndũ watũtigĩrĩra harĩa harĩrĩ. Marũngwo wega. Marũngwo Nĩ wega. Tũroranwo one thing because na njendaga kuga nĩ tũronire rebellion kana andũ marambĩte kũmia ngoro na kwĩyũmia, maracoka marahorohia, mararealize andũ aya matirahũahũa. Matirahũahũa. Na if I can imagine, angĩkorwo nĩyo rebellion ĩyo ĩho, andũ aya magĩbatara gũthikĩrĩrio rĩ, in terms of mentorship, tondũ ngĩtaũkwo rĩ, mentorship no nginya tũkorwo we are freely, nĩ tũrahota kũ interact Twambe tũ ĩĩ. Nĩgetha thome kuma kũrĩ we. Na ũthome. Tondũ we nĩwe ũkĩrĩ, tuge wĩ mũkũrũ kana nĩ ũrĩte cumbĩ na niĩ mũnini, he ũrĩa njũĩ ũthome kuma kũrĩ niĩ. How are we going to benefit from each other? Tondũ o rũciaro he rũrĩa, he ũrĩa rũĩ, kana nĩ anini kana nĩ akũrũ, tũkũhota kũthoma kuma kũrĩ ithuerĩ atĩa, each other, Nĩguo. Tũtekũrũa. Tũtekũrũa. Tondũ harĩa tũrĩ raigua thaa ici bado kidogo kuna No ugumu. No kũrang'ang'anwo. Kidogo. O nĩ marang'ang'ana, ti ta tũramayana ithuĩ, no tũrang'ang'ana rĩu rĩ. Ndeto rĩrĩ atĩrĩrĩ, tũ create platforms for expression na ikiriĩtwo igũthagũthĩtwo, inyihanyihio na ihũthio, cithiĩ harĩa thĩ o kuma mũciĩ, nĩgetha mwana ũyũ erwo atĩrĩrĩ, tũtiregete gũgũthikĩrĩria, no hihi rĩ, kwĩ ihenya tũtangĩhota kũhanyũka, tũtwarithie kahora tũrĩ akũrũ. Number two, platform ĩno yauma mũciĩ, okorwo nĩ mũciari ararĩria mwana rĩ, mwana ahote gũthikĩrĩria nake mũciari, tondũ ona tũgĩkinyage mĩaka tũgĩtwo inua jamii, Ũrĩa ũrĩa mũĩ. Tũrainua jamii twĩna ũgĩ wĩtagwo the strength of age, that is wisdom. Mena technology, mena ũgĩ ũrĩa mararuta haha, ithuĩ twĩna ũgĩ twĩtaga practical wisdom. O mena gathered wisdom, we are, twĩna ũngĩ na ithuĩ tũthiĩte mũtũrĩre-inĩ tũkĩgĩaga naguo. Koguo rĩ, nĩ harabataranĩka atĩrĩrĩ, platform cisetwo up kuma o harĩa thĩ cithiĩte igũrũ, aciari marie na ciana, nao aciari mathikĩrĩrie ciana, nacio ciana ciĩtĩkĩre aciari harĩa hakinya hao kuga rĩ, nao maigue. Andũ erĩ mahote gwĩka atĩa? Kũnyitana. Tondũ ũndũ ũmwe menyete wa generation ĩno nĩ very liberal. Very liberal. Liberal. Niĩ nĩ nyonaga ngĩthiĩ But nĩ rĩmwe na ndĩrenda rĩmwe nĩ rathiĩ gakĩra. Nĩ rakĩra. Ĩna extreme. Ĩna extreme, na hau nĩho mũciari arokĩra, hau nĩho andũ agima marokĩra, nĩgetha tũmere atĩrĩrĩ, nĩ mwaikũrũka kĩharũrũka rĩu. Nĩ Na mũgaragarire. Mwathiĩ ũguo nĩ mũkũgaragara, tondũ matirona, tondũ na ithuĩ twĩna maitho tũrona, nĩ tũmenyaga na symptom, nĩ tũrahota gũthoma mwagera hau mwakĩria nĩ hegũthũ Nĩ hegũthũka. Nĩ hegũthũka. Koguo nĩ liberal na nĩ maiguaga. Niĩ ndĩreciragia matiguaga. Ta rĩu ingĩthiĩ handũ ũguo, ndonaga manyona mũndũ makona rika rĩu rĩ, ũkona nĩ makweherera nginya gĩtĩ. Niĩ ndeciragia matirĩ gĩtĩo, no nĩ marĩ, tondũ wamera nĩ gũkagĩrwo nĩ maiguaga, no makinya harĩ ũngĩ nake ũtoĩ na atarutĩtwo wega nĩ mũciari wake, akaiya aya othe. Oh, Point ya nĩ kerĩ mara-influence-ana. Kwĩna influence. Point ya mbere yuma atĩrĩrĩ, mathikĩrĩrio nao matũthikĩrĩrie. That is one. Two, create platforms ya gũthikanĩria. Number three, hena ũhoro wa kũmenya atĩrĩrĩ, mahote gũtaũkĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo values iria tũmarutĩte rĩ, meke maũndũ merĩ, accommodate the values in the new generation, tondũ values na maũndũ marĩa marĩ bata Iticenjagia. mũtũrĩ iticenjagia. They don't change. They are universal, they pass over any generation, Generation. Na itirĩ distance ya So mĩaka. He maũndũ matarĩ trends. Harĩ handũ He maũndũ classic. kũrĩ maũndũ matacenjagia. Ever. Mamenye kwĩ maũndũ macenjagia na kwĩ maũndũ matacenjagia. Ũhoro waku gũkorwo wĩna gĩtĩo, ũhoro wa respect ndũcenjagia, ũhoro wa gũtĩĩa mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũcenjagia. Kwĩ maũndũ matangĩcenjia. Koguo maũndũ magayũkani ona tũramoria atĩrĩrĩ, mũmenye values iria mũbatiĩ gũthiĩ nacio into the next level. Mumenye there is what you call continuity and discontinuity. Ta rĩu mwana waku rĩ, akinyia 7 8 rĩ, ndũtinda ũkĩmwĩra nguo ĩrĩa egwĩkĩra. Athiaga babu, Nĩmethuragĩra. Agethurĩra, akoima. No wadjustire Ona kidogo. Wamũtwara kũraihu 7 8 na rĩu alpha Ĩni, arĩa tũrarera rĩ, alpha rĩ nĩ moĩ kwĩhumba. Ona matiroerwo. Matiroerwo ona ũkĩmũgũrĩra nguo akwĩraga no tũthire nawe, Ĩĩ. tondũ ũgũthiĩ ũgũre itũre Ũ- hau na ona itũre icurĩtio cirekĩrwo. Na nĩ njerũ. Aya, reke ngwĩre, reke ndĩkie point ĩyo njuge atĩrĩrĩ, ah, mamenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ in transition, ũhoro wa gũthiĩ ma transition, nĩ kũrĩ kĩndũ twĩkaga discontinuity. Kwĩ maũndũ ma discontinuaga Continuaga. tondũ mũciari wakwa ndananjĩra kĩrĩa ngwĩkĩra. Matiganagwo namo. Matiga no nĩ kũrĩ continuity. Nginya tũgathiĩ Mathiaga marĩ kaburi. merĩ. Baithikiri nĩ ya pedals ici. Mũtikuo ndũngĩoya ĩmwe ũterie ĩngĩ. Ĩngĩ. Gũkorwo kwĩna discontinuity atĩ nĩ woima harĩa piũ, ndũrĩ ũndũ ũngĩrwo na ndũngĩhutio, no hena continuity, tũgũthiĩ na mbere tũgĩteithanagia, values igũthiĩ na mbere o ta ũrĩa ciarĩ, but there is a discontinuity. Nĩ tũgũgwĩtĩkĩria ũmake decision, ũcimake based on the values, na wa make decision ĩyo nĩ tũkũmĩ respect, but the values must be continued. Koguo rĩ, ndiraririkana matanga twametaga matanga. Mũithikiri kũrĩa kĩrũgũya, mũithikiri wĩtagwo ndũba, wĩtagwo mũicikiri. Mũicikiri nĩ wa matanga mau. Koguo rĩ, mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩ ekũhota kũ accommodate the values, athiĩ nacio into the next level, tondũ iticenjagia na nĩ twakiuga itigarũrũkaga, ona itirĩ kara, itirĩ kara atĩ we wĩ mwerũ kana mũirũ, itirĩ ruga no. Rĩu nĩgetha rĩnjũ nĩ tũkũrora maũndũ mao tũgĩthianga rĩ, ah, I can imagine gĩthurano kĩrĩa gĩũkĩte nĩ tũkuona most of them makĩgeria kũng'ang'anĩra iturwa cia wathani, kana they don't want them, they would just want a good country. Maybe hau ekwenda gwĩkwo research nĩgetha tũmenye, no ũmenye mena namba. Oh yes, they are the majority. Mena namba. Na maraigire nĩ Kũratuĩkire 75. Ibandĩ cianyu nĩ Ĩ, maraugĩte na matiatwĩrire, maraugire thutha, no nĩ kaũndũ gatuĩtwo te atĩ ũgatinda ũgĩcaria. Ũgatinda Na ũgĩcaria. rĩu gagakĩoneka ũgũcario mathaa 4, tondũ kĩhingagwo thinacara. By the time ũkinye Gĩcoke gĩcoke. Gĩcoke kĩoneke na nĩ hĩndĩ ũraruga uge atĩrĩrĩ, gĩthurano nĩ gĩthiri, nĩ gĩthirire, twakĩbangĩirwo ũguo, no gũtina kĩbangĩka ũguo tondũ nĩ kũrakĩmenyekire. Mũndũ nĩ arakĩmenyerera kabandĩ gake or all the No same. menye thaa ici rĩu nĩo moĩ maũndũ mothe. Nĩo Nginya moĩ thimũ kila nĩo nĩo maramenya. Maũndũ mothe. No ũhingĩrwo kwĩrwo maũndũ na ndũramenya, no wĩtwo marĩtwa na ndũkonja meragwo ũngĩona handĩkwo PP PP o, thimũ ĩyo na no yaku ĩrahũrwo ĩratũ PP ĩkorwo ĩkĩrwo parent watching, ningĩ makauga parent has left, all that. Okay, that's their language. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, numbers tũreragwo ithuĩ twĩ another percentage hau ũguo nini, na ĩrathiĩte ĩrathira o mũthenya, ĩrathiĩ ĩgĩthirĩte, tondũ aciari arĩa makĩrĩ mbere itũ matirĩ ho, aingĩ nĩ magĩthiĩte. Very Mathiĩte true. Na rĩu tũkauga atĩrĩrĩ, ona mena namba rĩ, no mekũbatara kũrora atĩ ũyũ bũrũri-inĩ witũ tũrĩ ithuo, matũnyitanĩre wega na matarwo wega, nao matwĩre ũrĩa marenda. Ũhoro wa kwaranĩria noguo tũracoka kwaranĩria na gũtaũkanwo na communication, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũrĩra. It should be for all generation. This is the theme of the jungle, should be is a win-win. They win, we win. Andũ a aciari mawin, nao mawin, is a win-win, not win loss. Ko no tũthiĩ ũguo nĩ twaka bũrũri. Future hana atĩa ona tũgĩtiriha? How does it Tũgĩtiga look like? Niĩ rĩ, at the end of the day, rĩrĩa ndarorire andũ aya rĩ, nitamenya kũu ngoro-inĩ ndaiguire ndakena. Oh, you are happy. Nĩ nĩkĩ tũtũrĩte tũmonete me twana, tũtũrĩte tuonete ta matarĩ ũndũ Tondũ na mangiuga. Mũciari thaa ici mwana wakwa. Mwana wakwa. Na nĩ Ona rĩu no waina- marahũrĩrwo thimũ makerwo atĩrĩ, na ndakwĩra ũũ tondũ mũciĩ ndakwĩra ndũgeke yes. Nĩ ndoririe atĩrĩrĩ, for the first time kaĩ ciana citũ ciagĩa na mũgambo, kaĩ ciana citũ ciamenya. Arabu rĩ, ciana ici nĩ itũrorete. Ũmenye ici nĩ ciana iria twarerire thutha wa colonialism, nĩ monete tũrĩte thĩna mũno wa kũrĩma, kũhanda, gwĩka. Ngai akatũma mauge atĩrĩrĩ, ndĩrenda mũciari wakwa aikare wega. Koguo rĩ, ndĩreciria atĩrĩrĩ, meciria mao nĩ mega ma bũrũri. In fact, nĩ maroneka No nĩ mekwenda kũrũngwo, tũtieherio, tondũ kahiga gakũrũ gatiagaragagwo Gatiagaragwo nĩ maĩ. Maĩ. Nĩ maĩ. Koguo rĩ, tũkue kahiga karĩa namo maĩ ma mokĩte, tũnyitane, tũteithanie nĩgetha tũrere bũrũri wega nao, nĩgetha magĩkĩra harĩa ũguo rĩ, mena Makorwo. Kĩrathimo na mena ũgĩ. Koguo mamũndwo wega. Mamũndwo, hatirĩ return hau nĩ ndĩroiga. Tũtiracoka. Hatirĩ gũcoka. Misiri nĩ tũraumire. Haiya, tũrarorire, tũrarigwo atĩrĩrĩ, Iria nĩ rĩranyitanĩra. Andũ aya manyitana ũũ rĩ, makĩrũgarũga rĩ, warora mũrũgĩre rĩ, Ona ndũngĩhota. Ona ndũngĩhota mũrũgĩrĩ ũcio. Mũndũ akiuga atĩ mũciari ahora mwana wake, "Mwathani, gitĩra mwana wake," nake mwana araina mbere ya mũborithi. Mũborithi na ithuĩ tuĩ wĩ mbere ya mũborithi maũndũ ti Tigana mega. ũguo tondũ Na nginya thaa ici akainũka na mwana akainũka. Ũngĩrũgamio nĩ mũborithi Kũna ũiguaga- Ngai, kũna Ngai wĩ kuo. Na tondũ harĩ handũ ndagũthomeire maandĩko moigĩte atĩ andũ augaga atĩrĩrĩ atĩ that is Ecclesiastic 4 verse 1, atĩ generations come and generations go, ona thutha wao hegũka harĩ ona rũciaro. Wow. Ngai ũyũ tũĩ nĩ Ngai wa njiarwa ũrĩa watũmbire. Koguo rĩ, ona ĩno no gũgũka ĩngĩ, ona ithuĩ twarĩ oho. Koguo bata nĩ kũnyitanĩra nĩgetha tũhote gwaka bũrũri witũ na kũrũgamia mĩciĩ itũ wega nĩgetha Ngai atũgĩtũteithie. Tũngĩkuona kũ, Thank Dr. you. Ann? Rĩu niĩ no mũnyone Kĩrĩnyaga, thomithagia Moi Nĩ ha? University. Ha, nĩguo, Okay. nĩguo. Thomithagia Moi University, kũu nĩkuo thomithagia psychology, no njikaraga Kĩrĩnyaga Kĩrũgũya. Namba yakwa nĩ 0726 244 375. Ngĩcokera rĩngĩ, 072 0726 244 375. Nĩ nyandĩkĩte mabuku mega ota maya maigua ngiuga gender intelligence, nĩrĩo rĩrĩ. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩa bata mũno nĩgetha tũmenye ũtiganu wa mũthuri, ũtiganu wa mũndũrũme na mũtumia, na ũrĩa mangĩikarania wega kĩwĩra-inĩ, kĩnyũmba. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩega mũno na nĩ niĩ mwandĩki. Na rĩrĩ narĩo ndĩraumire narĩo rĩretwo A Trailblazer Woman. Ibuku rĩrĩ ona mũthuri angĩgũrĩra mũtumia wake rĩrĩ, nĩ ta ndawa ya nyenje. Inegene rĩothe nĩ rĩathira. Rĩrĩ nĩ rĩa kũhoria rĩrĩ nginya airĩtu, atumia na anake. Ona ũngĩkorwo na mũndũ ũrahika, gĩkĩ nĩkĩo kĩheo kĩa mbere kĩrĩa ũngĩkĩra hau gĩa bata mũno. Mbuku ici igĩrĩ nĩ ikũmateithia. Thengiũ mũno, nĩ ndĩmwendete, na ũngĩ wa ng'etha nĩ akenirie o gũkena ũthiũ. Ndawa ya nyenje ĩkĩũragaga nyenje ĩno. Mabuku maya moragaga inegene, na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ agĩtĩheanĩte iheo na nĩ ahete kĩheo kĩu. Ndenda kũgeithia maitũ Naomi o kũrĩa arĩ, ndageithia mũthuri wakwa Bishop Njiri Kagunda agĩtungata kũrĩa, nĩ tũmwendete, na Caleb mwana wakwa na Mark na andũ arĩa othe tũaine nao na arĩa njaragĩria na ciana ciakwa. Thank you, shalom and shalom. Thank you mũno, thank you mũno. Ũcio nĩ Dr. Anne Kagunda, na of course tũgakĩria maũndũ maingĩ mũno, na ririkana maũndũ mothe tũmaroraga na mĩena yothe, kĩroho, psychology, which is very important, na tũgakorwo tũgĩtaũkwo maũndũ mau. Ũmũthĩ kĩrĩ wa mwambĩrĩrio, twĩtĩkĩre tũkinye hau nĩ ũndũ wa mathaa, nĩgetha tũgĩtigĩrie Wangarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kariũki nao magĩũke marekererie kodi. Na ũmũthĩ arĩ wa mwambĩrĩrio, please rĩa gĩathĩ na mũruna wakwa Maina Kĩhumo cihanda 1:30 tabarĩra-inĩ ya Nditimũrano haha thĩinĩ wa Kameme TV, tũterete ciĩgiĩ ũteti na maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ. No niĩ mwarĩ wa ng'ethe, Ngai enda na atũkinyanĩria na atũiga, tũrokanĩre mũthenya wa rũciũ rũcinĩ ciehanda thinacara tũrĩ ona Maina Kĩhumo. Ngatho mũno kũrĩ we, ngũkwendithĩria kiumia kĩega kĩna umithio na ona mani njega ĩna umithio. Mwathani arathime wĩra wa moko maitũ na riumagarĩro ritũ na icokero ritũ. Tinda wega na ũgĩe na kiumia kĩega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Let me see you. Oh, lo, lo, lo. Let me see you. Oh, lo, lo, lo. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Dimension. You got me in another dimension. Jumatatũ #AfroMonday, hashtag Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Yesu, pendo lako ni pendo la ajabu. Wa gatatũ nĩ Rege Kaboom. And I said, smile, girl, smile. Wa kana Tuendelee ama tusiendelee? #TBTThursday. Naguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Alikamna kinini kitu. Cemani na Wanjikũ James aka Galdon Pineapple mena Moch aka Kamasta nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano 10:00 cia hwaĩ-inĩ nginyagia 4:00 cia hwaĩ-inĩ. Kinini kibukuduku. Kamna kinini ki. O mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Kũndũ kũingĩ mũno nginya gũkoretwo kũna ng'aragu mũno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida, no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũruta na kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano. Tũrenda tuone mĩbango na mĩkakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũ na magweterera nginya rĩ? President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo ĩkĩnina opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ, no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ 1:30 nginya 3:00 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini.